Miaka 10 na kuna thogore ya nyama cia ndigiri na njũa ciacio ikoretwo igithie na mbere matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ, ona thengia ya mbũtũ ya borithi ateteri a ihoto cia nyamu na mũingĩ kũhũrana nayo ndĩrĩ yahuka, na ndigiri no irathiĩ na mbere gũthĩnjwo na njĩra ya thiri mũgarũ na watho. We want the government to be more strict, and for this trade to be continuing, it must mean that there is somebody somewhere who is protecting this business. Ono kogeta thina kuma ithĩnjĩro icio ciahingwo na ũhoro wa ũthĩnji wa ndigiri legally ũkeninwo, koguo magagĩkorwo no nginya mangĩgĩcaria gwa gũthĩnjĩra. Arĩa matabanagia thũgũrĩ ĩno macokete gũthĩnjĩra ndigiri mũtitũ-inĩ, na nĩ ndigiri iria irutagwo matũra-inĩ mangĩ irĩ kĩmumu, na arĩa marũaga na ciĩko ici nĩ mathundũrĩte njĩra ingĩ cia kũhukia mũtugo ũyũ kaimana. Werũ-inĩ na irĩma-inĩ iria ikoragwo matũra-inĩ ngũrani ma Ndia Limuru matuĩkĩte ithĩnjĩro cia ndigiri, na kũringana na borithi athĩnji aya makoragwo magĩbatara kwendia njũa cia ndigiri iria ituĩkaga nĩ igũragwo wega makĩria mabũrũri-inĩ ma nja ta China na gũthondeka indo ngũrani, na wangĩ magĩthĩnja nyama ciacio iria icokaga gũtukanio na nyama ingĩ ithĩnjĩro-inĩ, na no hinya gũcikũrana na nyama ya ng'ombe. Kũu cithiaga kũgera cigeragĩro gũkũ tũrĩ, koguo rĩ kono gwĩkĩrwo watho na njũa icio itige kwendio rĩ, at least no gũkorwo kwĩna ndigiri ĩno no ĩhonokio. Thutha wa borithi kũgeria kũhũrana na thũgũrĩ ĩno na kwaga ũhotani, rĩu macenjetie mũikirie wao wa itimũ, na rĩu makoretwo magĩeterera rũũru rwa ndigiri o rĩrĩ iratwarwo gĩthaka gũthĩnjwo, makahobanĩria athĩnji na kũmaikia ngono, gũkũ nacio ndigiri ikahonokio, ona gũtuĩka rĩmwe na rĩmwe nĩ makoragĩrĩra imwe ciũragĩtwo irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩnjwo. This legislation is put in place and we are ready to go all the way to be part and parcel. So we are looking for a collaboration in this so that we can do this together. The only problem is that the weak legislation touching on the donkeys. And that's where we are calling upon now our partners to advocate for serious penalties, enact the laws to ensure that we have the welfare of the donkeys taken care of. Kũringana na borithi, ũndũ ũyũ marauga nĩ ũgũteithia hanene kuona ahũri biacara ĩno makoragwo magũrĩte ndigiri ici, na ũguo ciaiyũkio matikũhota gũciendia, ũguo magathiĩ hathara, no nacio ndigiri ici igacokio kũrĩ arĩithia nĩguo kũhota kũhonokia ndigiri ici itikahuke. Officers wetu wameweza pia kuendelea na uchunguzi na kukamata wale wengine ambao wanahusika katika soko hiyo ya Dagoretti ya nyama, na tayari wako katika korokoroni wakiongojea uchunguzi malizike ufikishwe kotini. Pia tumeweza kupata karakana nyingi zile zinatumika katika hiyo biashara ya kuchinja, na zitatumika katika kuweza kupeleka kesi vizuri iweze kufold katika koti yetu. Itũra-inĩ rĩa Gĩkambura Kikuyu, borithi nĩ mahotete kũhonokia ndigiri makĩria ma 50, na oho makahobanĩria mũciĩ ũmwe ũrĩa nyama cia ndigiri cithoragĩrwo na gũcoka kũingĩrio gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Dagoretti na mũrango wa thutha, na nyama ici ikenderio mũingĩ itukanĩtio na cia ng'ombe. Arũĩrĩri a ihoto cia nyamu makoretwo makĩgeria ũrĩa mekũhota kũhonokia na kũhotomia thũgũrĩ ya ndigiri nĩguo gũcihonokia, kuona gĩkĩro kĩa ũrĩa irathĩnjwo tiguo iraciarana. Kĩrĩa nyamũ ici itharĩkĩirwo nakĩo nĩ arĩa marenda gwĩtongia na kwendia njũa oro ũndũ ũmwe na nyama ciacio gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte ikundi ici kwĩyumĩria nĩguo gũkinyũkia ikinya, kuona kwaga gũkinyũkia ikinya rĩa naihenya nyamũ ĩno yaga kũhuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwambũri Ndia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.